kazi iendelee? Hebu nione. President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto megũcerete kwĩhũrĩra ndebe kaunti-inĩ ya Busia ĩrĩa ĩrĩkanaga kũnyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro. Ati hapa ni ngome ya kitendawili. Arũmanĩrĩire na ateti amwe arĩa marĩ mũng'ethanĩro no magĩthama na kũingĩra Jubilee. Uhuru atarĩria wĩtĩkio wake atĩ we na kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩo makaiyũkia ũhotani gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Uchaguzi hii mimi nabwaga hii watu hii, nawaambia na, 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 nataka muelewe hiyo. Kwa uchaguzi huu kama tuliwabwaga tukiwa msituni, wakiwa maserikalini huko, ma prime minister na ma vice president na ma deputy prime minister, unafikiria sasa tukiwa ndani ya serikali ndio watatuweza? Waacheni nyinyi bana, hakuna story. Hawa wazee wataenda nyumbani safari hii permanently. Uhuru akiuga oĩ egũthurwo kumana na maingĩ mega marĩa Jubilee ĩhotete kũhingĩria a Kenya mĩena yothe ya bũrũri na mangĩ maingĩ marĩa ĩtanyĩte kũhingia ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wayo. Mahindi, mahindi imefika, itafika hapa kwenu kwa bei ya shilingi 90. Nĩ mũrũgamo ũnyitirwo mbaru nĩ ateti a mwena ũcio matongoretio nĩ mũmbunge wa Budalangi Ababu Namwamba ũrĩa wathamire kĩama kĩa ODM na akĩanjia kũhũrĩra ndebe Uhuru na kĩama kĩa Jubilee. Sasa mimi ninawauliza, je, munasema Ababu atembee na Uhuru Kenyatta? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Ateti a mwena wa rũgũrũ nao merĩra Jubilee atĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo gũtigĩrĩra atĩ president na mũnini wake nĩ magathurwo rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩnene. Ni kivukio cha Mulwanda Bridge. Uhuru na Ruto nao matĩtĩrithia ihoya rĩu na moria mũingĩ ũkamaikĩria kura handũ ha gwĩtĩkĩra kũhenererio nĩ mũng'ethanĩro. Maina wa Wairegi, Inooro TV.